Twacokereria na nĩ kahinda karĩa ga kũingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho harĩa hothe ũratwandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte. Richard Wanjirũ nĩ akinyĩtie nĩ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti na maũndũ makĩgiĩ mwathanĩre tũtekũrĩa marĩgu. Tũgũkorwo tũkĩingĩrĩra maũndũ marĩa marahanĩkire kiumia gĩkĩ gĩothe ũhoro wĩgiĩ devolution ihinda kana mwaka wa 12 ĩrakwĩrire atĩa mwaka ũyũ. Twambie hau. Hamarĩtwa njĩtagwo Richard Kamũngũ wa Wanjirũ kuma kũrĩa Njororok constituency thĩinĩ wa Nyandarua Charagita ward. Nĩndoka twarĩrĩrie ũhoro wa devolution ĩrĩa tũkoretwo nayo mĩaka 12 mĩhĩtũku. Tuone ũrĩa tũtwarithĩtie nĩguo mũbango warĩ na constitution itũ ya 2010 ĩrĩa mweri 4 August yahĩtũkirio. Niĩ hakwa no njuge devolution yokire gũteithia bwana Gĩcimũ na nĩ ĩteithĩtie ndĩteithĩtie kũigana ũngĩtara mĩaka ĩrĩa tũkoretwo nayo. Mĩaka 12 tũtibataire gũkorwo na bara ĩrarũgamĩrĩrwo nĩ county kana MCA wa itũra rĩaku ĩtarathiĩka. Kwĩna bara nyingĩ nĩndona mũkiuga ũhoro wa ũrĩmi kũrĩa Nyandarua nĩ tũrarĩma tũtirakinyia indo thoko. Andũ nĩ marerutanĩria mũno indo ciao gatagatĩ wa mũrĩmi na thoko igoka igĩthũka. Maũndũ maingĩ mekĩkĩte ũtongoria nĩ ũkinyĩire mwana icio ũrĩa harĩa gũkĩra hau gabere no njuge ti ũrĩa ũbataire. Tukiuga ti ũrĩa ũbataire nĩ tũrathikĩrĩirie magavana magĩkĩaria mũthenya wa ira na amwe magakiuga atĩ maya nĩ maũndũ marĩa tũkinyanĩirie kuma devolution nĩyoka tũhotete kũrogota magoti na njĩra ĩno tũhotete gwĩka ABCD. Ũkĩrora mawega nĩ mawega ta marĩkũ ũngĩrahĩra namo tondũ devolution yũkĩte kuma thirikari cigana ũna? Kuma tũgũtarana kũrĩa gwitũ kũrĩa itũra rĩa Nyandarua nĩ tũkoretwo na magavana matatũ. Francis Kimemia na ũrĩa wĩkuo Kĩarie Badilisha, na tũkĩrora ũhoro wa health last time nĩ mageretie mũno na makageria hanene mũno. Thirikari-inĩ ĩno ĩkuo nĩ kũgĩte ũtingiaru mũnene ũrĩa niĩ hakwa ndarigwo nĩkĩ gũthiĩte na mbere. Mathibitarĩ kwĩ hĩndĩ matuĩka default ũguo, kwĩ hĩndĩ tuonire magĩũkĩra na njĩra nene. Currently nĩ macokete thĩ. Nĩ kwarĩ macini ciokĩte kũrĩa Nyandarua ciakomborithĩtio nĩ national government cia thibitarĩ iria ciahotire kũgambia cio mũno thibitarĩ ya kũrĩa Orokarau na kwa ndagĩka ĩno citiraruta wĩra. Nĩ wega tũkonfirm ũguo nĩ gũcokete thĩ. Tukĩaria nationally ũkĩrora rĩngĩ mbica yothe ya gĩbũrũri nĩyo ndĩrenda kũmenya kuma harĩ we woni waku wĩgĩmaine na mbica yothe ya bũrũri wĩgiĩ ũrĩa devolution ĩteithĩtie matũra matiganĩte to kwanyu. Tukĩrora county citiganainie mahinya gwĩ county teno ya Mheshimiwa Irũngũ Kang'ata tũrona mena nginya movable hospitals. County citiganainie mahinya na ũtongoria nĩ tofauti mũno. County iria cihotete gũkorwo na ũtongoria mwega kuma mwaka wa 2012 ciĩ mbere mũno. County imwe tenge ya Kiambu nĩ tũromaga na tũkona mohoro-inĩ ũrĩa makĩte ECD. Ũgakora ECD ciao nĩ secondary cia county ingĩ cina irathi modern, cina arimũ modern. Ũkĩrora kũngĩ bwana Gĩcimũ county nĩ gũbataire gũkorwo cigananĩrio mahinya nĩ national government. National government ĩhote gũfund county iria tutahota kũrogota tax ya kũigana ya gũtwara na mbere. Na tax ĩrĩa yarogotwo gũkagĩa na andũ oversight nĩguo tũhote gũtwarithia maendeleo ũndũ wĩiganaine. County imwe nĩ cikũrĩte na tũtingĩrega. Gwĩ county ikũrĩte kiwango ũrakora almost all feeder roads nĩ tarmacked ũngĩcompare na county imwe iria tũtarĩ na mbeca cia kũigana. Nĩ tũraiguire magavana amwe magĩteta nĩ makoragwo magĩtũmĩrwo mbeca nini na rĩngĩ mbeca igacererwo iria makoragwo magĩtũmĩrwo na ngwĩciria cikĩgayanagio ũrĩa o wega thĩinĩ wa county. Karĩ imwe nĩ ungumania na nĩ tũraiguire nginya president akĩgweta ũhoro wĩgiĩ ungumania wa thirikari cia county na thirikari nene. Andũ kũrĩa gũtararutĩka wĩra nĩ ungumania kanĩkĩ tondũ nĩ wauga for example county ya Murang'a ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, kũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ECD.
na ni no njuge ungumania niguo rite county na niguo rite devolution na gutangiri ungumania no ngwire bwana Gicimu tungiri mbere ni no ndigwo uria ungiuka uke county ta ya Kiambu uthie county iri ingi uthondekwo utagwitio nginya mbeca cia dawa uthie county ingi ukore nginya machine ya kuthima pressure ndiraruta wira ungumania ni urite devolution muno na niguo tubataire kurwa naguo tutige wiendi na mundu wothe uracagurwo bwana Gicimu ni abataire kumenya aracagurwo niguo agataithia muingi o mahitia maria mokire manene muno uhoro uyu wa devolution tiguo abataire gukorwo ni warehirwo siasa nyingi ugakorwo nginya gavana ateke campaign nene atia ndangicagurwo ni tubataire turore thirikari ikare thi irore ni hatuhititie ta riu ngwire bwana Gicimu kuria thirikari county imwe tutire na hinya o twina aruti a wira ingi muno kwina aya na gutiwira marutaga no njuge EAC aya mawaziri ugakora county ina mawaziri maingi ni ramariha mishara tutinaga gutakigina mbeca iria cia national government ni njerere ithuĩ enyewe tutirogotete kigana gya kuigana o andu aria ni maribatara mushara ni nguga ni wega with the time tuikare thi bwana Gicimu tucore ringi tutige ko politicize de kiria ohoro wa county na tutige kure politics in it etueke ati ege management tegeageretie kurehwo Nairobi wa the thirikari hituku ya His Excellency Uhuru nonire akigeria kurehe mundu ungi utari mwana siasa agerie gucaria gwika uria gutaithia Nairobi hindi turikinya hau county ciothe na tu embrace undu ucio tutige gutwika governor ati no mwakeke campaign niguo acagurwo no mwakeke no mwakahuthire mbeca ciake no rio turitaithika alafu tunyihie burden ya kurihana mathiri kuriha aruti a wira tunyihie na nditanariganirwo njuge ni kurari undu ati githomo gitwike devolved ni nguga na njuge wega muno githomo giatwika devolved miaka 10 eguka tukona andu akigu muno thiini wa Kenya githomo giatwika devolved ati capitation ya primary kana secondary bursaries iria ciaragwo ni national government ati ciguthie county government tutire thoma ciana citu citire thoma ni gukoretwo nginya na ngucanio gatagati ka MP MCA ohoro wigie governor no ubatie gukorwo wikirio kigina giki kia bursary gia CDF nigetha makorwo magikirutithia wira kuria gap ino ikoretwo ho gatagati ka mbeca ici na thirikari nene no ubatie gukorwo nakio ni hakwa no ramiti andu bwana Gicimu ni mundu uri wi county kigina kia development ni kiheo MCA na dina matete tondu ndenda gite kia MCA ni kiheo MCA niwe o muthenya riu andu agwitu maikaraga a county maikaraga karau akiinuka ageraga bara icio o mwecimiwa wa gwitu maikaraga Nairobi aingi ari aingi maikaraga Nairobi na mecemanio yao maingi koragwo Nairobi na nikuo parliament ya national government iri gona tata kumenya wega mathina maria twi namo igina nyingi ni cirehwo county cia development o cia githomo ni cikare na national government arimu gutingitwika marirehagwo ni county niguo guthuka o development o na yarehwo county oversight ni gutangathagwo ni turonire mbeca ici riu ni turonete fuero levy na badilisha twi handu agitangatha na ni gwa kafara othe ici citire ciranjia gwika uria citire ciranjia kurutithio wira ni tutangathirwo tana we ici aria mara taithika na uhoro wa county ni tutangathirwo twirwo ni twaheo mbeca fulani cigwika no twetwo project ye kiambia na twetwo ikirika turore ni arute koria gubataire ni aya mahinda maria mabataire ni ahuthira mbia iria cirari njikireho tondu wira ni urarutwo o ugakora wira ni warutwo ugakorwo bara kuma haku nginya hana o yaitwo mahiga ma white no ukirora kuringana na thirikari nyingi cia county na magitira thiini wa miario ya devolution kuria county ya Homa Bay no ronaga governor uria urutite wira ni arahota kugwerethera kila kindu kiria maundu maya mekitwo kakariha
kuria kungi kurahingicana gugakorwo ati no gu complain no guteta mwaka guthie mwaka kwehera guga na ni njugire ringi ni maundu meri wa mbere ni ungumania na kaunti ni ciageire ungumania tondu niguo rugame gavana no muhaka ukorwo na andu maraguteithiriria na andu aria mateithagiriria gavana nio maninaga kaunti tondu nio magucoka maheo wira matauma na wendi waguo ngoro materutire na ngoro yao kuruta bwana Gicimu o mathie haria gucokia hathara undu wa mbere ni ucio wa kere ni gukorwo strategy ikaga ugakora ni muraruta mawira maingi maya na ni kwina thina umwe ngukwira bwana Gicimu thina wa county na thina wa utongoria wothe ugatuika atiriri bwana Gicimu nie ndita kamungu ndacagurwo MC uri urari hoi kaundu arajitie ndingeruta no anyita gakaruga ukajia mangi makarema wacagurwo duratwara na plan iri irari ho niguo gufatara kugia watho umwe munene muno wakuga kindu kimwe bwana Gicimu angikorwo gavana uria wirari hau mbere yaku ni anjirie thibitari ya Karau ndubataire kwanjia ngi kana muradi ungi utarikitie thibitari iriku ino thina uria twina guo munene ni corruption ni weranina makaunti maitu na hindi atukuruta ungumania hindi atugutiga kurehe politics thina wa devolution no rio turitaithika kugie ti ate gavana no impeachirwo ni ma MCA peke yake mundu urake ni MC yake no akimpeachwo kugie oversight from the national government ni twamuheire mbeca na nikio ndauga mbeca nyingi ireho thiini wa county ciheo ma MCA na governor tondu nio me thiini county yokire ku devolve niguo kila mundu ahote kuigua utongoria rugari wa utongoria rugari wa indo ciao o riu thirikari urakora ni ra tax kwi mundu njirire njuge thirikari yo yage kiria pay iyo yage kiria ikahe mundu deduction ikoya kiria kiratigara tondu yoete kila kindu oyo yai ni turona oguo ni turakinyirwo ni rugari ucio wa indo iria turaruta riu mwarimu uyu arengagwo minute akarengwo sha akarengwo ki ugakora atiriri o rugari uria niguo akiigwe esawa ni abatire gukinyirwo ni services ingi nema o riu tugakora ni twadivovira maundu ni turageria gufad o mbeca ici ugakora cigithie mihuko ya andu na nikio urona gavana angi matire na kindu gia kuga na tukirikireria tuthie turikiririe uhoro wegie tungigakinyia miaka twendia devolution ungienda gukora county cikiruta wira uhana atia na thirikari ya Kenya ikiruta wira uhana atia tutigage kwirigithania na mabururi ta Singapore tugutura hau riu miaka iyo itigarite ni miaka 8 thutha wa miaka iri kana iri riu tutigetie miaka iri county nyingi ni cigukorwo na magavana ngeru na niguo gukorwo gucenjetie utongoria na tikio kihonia nie ndingikwira bwana Gicimu nie ndingienda wira uria warutagwo ni county riu ndari cuguru ya Charagita primary ndakora mwana kiroko makiinuka ni tondu wa kwaga mbeca cia kuriha mwarimu wa ICD thiini wa Kenya nie miaka mugwanja iyo itigarite kana ina tukinye miaka 20 no njuge tubataire gukorwo kila kindu gikira ni smoothly Gicimu to mwaka uke Nairobi niguo turirwo uthondekwo nie ndikuria gwitu Charagita dispensary itu ya ngano dispensary itu itagwo ngano dispensary ati ni urathi ugathondekerwo hau ukainuka mwana ni arathie kirathi agathoma akainuka kiu nikio gikeno giakwa o farafara giumira gwitu to mwaka mundu acarie 4x4 to mwaka mundu akuone funda agithie thibitari ati tukiumira ni uramenya akoti tamat ni njite maram okay thank you muno ni undu wa kahinda gaku guka Inooro TV ho ino muthenya wa muthi na wagicoko mageithi asante sana na no hoeka ndagika imwe second imwe geithie my mother na andu aitu othe na andu aria turutithanagia wira na nditakuriganirwo partners ya kometagwo biashara shako matokoretio ni Mr. Kinyanjui na atakwa na yuthi merutanirie turugame tucenjie Kenya itu thank you muno Richard mwirori wa Inooro TV tugukorwo tugikinyia ndereti itu hau no ndugakiriganirwo ne ndiracoka ndagika itari kunene Martin munene ndari aracoka ni akundi hagoro ni undu wa thande cia kiumia ketwikiria hanini